nyendete ndungirahikirie kritika na ndungirokire guku kwa Ruthra. Ni ndiendete Prithvi hedere tamui no tonde mumenyete ni gutire mwana kio ngienda tiga we reke ngwire Prithvi ni mwana ke mwega muno. Uyi Ngai wona thimu yakwa yahitie riri no mekumenya ndi guku ngwika atia. Sesheni ya Inoro TV. Agotire na ururo cinene rwega ndi mwega muno ndina kauru kuroka neguo twethio fosho twethio matho na tugicoka tugitungatire mwana inchi neguo o twetereire icera ria muthamaki wa Ngeretha onego ko ne mukinyu muthamaki arakinyire hwae na aramukirwo ne nyafara ya ma minister ogwetwa Musalia Mudavadi ngethoma mitandao ine no rude okiamukiro rasmi kore ya ikulu ni akureho haha ndui wega ringira waire gine tuigwa nginya mishinga kirathu mishinga ya gitio ni akuhurirwo mishinga 21 ya kumutea na kumwamukira bururi-ini wa Kenya no yo niguo bururi wake wa mbere gucera kuma akunuruka na aigirirwo thumbi atuika muthamaki wa Ngeretha mabururi maria me utongo umwe kana mathago ni muthungu metagwo Commonwealth riu ri ona ndakiona nawe humba ke British umuthi no kugeria man riu wakamira tuthiete muno ri ndatumiro kigo kio muthi ni mundu gwitwo Zack Maina neguo na ranjira atiriri tuthome thimu 14 kamwe 14 kamwe harige 17 rira atwira atiriri mwambiriria wa cira onagwo tari we wa uhoro wa ma mwambiriria wa cira onagwo tari we wina uhoro wa ma o ginya hindi iria uria aracira nake ariambiriria kumuria ciuria ati mwambiriria wa cira onagwo tari we wina uhoro wa ma o ginya riria uria maracira nake ariambiriria kumuria ciuria Ngai arathime ciugo cia kanua gake. Amen. Yes, God is good all the time, and all the time God is good, and that is his nature. Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega ithuĩ nĩ tucenjagia na wathie kuria gicoini na kingini aguthie kuo ri ukamera Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Kenya's top counties niturathomithio kana turero uhoro wa uria uhoro wa utamburukia wa mahinya kana devolution uhutitie matura matiganite na nginya county cikanjia kwiyukiriria ni county iriko tero ciyukiririe ni ndo wa devolution. Hena county etagwo West Pokot ni ona bemwe na baigire ni Elgeyo Marakwet inyitanĩire na county ya Murang'a iria tongoregio ni governor Irungu Kang'ata. Correct. Kwa Murang'a ni na baigire West Pokot ni na bemwe Tharaka Nithi hau ya muthomi njuki Kericho ni ndamiona Kwale ndamiona Nyandarua county na Kirinyaga county Nyeri ona yore hau cinyitanĩire cire namba 6 na niki kiraroragwo ni uria urutite report ino irutitwo ni kambuni ikago thuthuria wa mawoni kabuni etago Infotrack Infotrack Njoroge araroraga riri githomo mwana wa githomo ri gya kuma chekechea kia natharĩ ri county reka atia ginya TVET county reka atia ginya Polytechnic makarora githomo mukayo maxi makarora agriculture ni atia mureka no rimi kwanyu magakora atiriri gwi county arimi maraheo mbegu njega cia kuhanda fertilizer njega ginya machine na arimi gutarwo magathi makiroraga maundu ta macio na murimi we mwenyewe ri ni aronerwo thoko ya kiria ararima maroro uguo magakora ati Murang'a hau Kirinyaga hau Bometi hau Tharaka Nithi hau
makarora barabara kaunti ĩrĩa ĩtongoretie na barabara rĩ nĩ ya Nyeri nĩ kaunti ya Nyeri barabara gũthondekwo barabara Nyeri cio barabara nĩ biũ kũu kũingĩra matũũra-inĩ ũgakora barabara nĩ njega Murang'a rĩ ũkamĩkora ĩrĩ o hau nona Murang'a nĩ top nĩ top 10 ona nĩ kĩrĩte Nairobi Nairobi ndĩrĩ handũ ĩroka Nairobi namba 9 hau ha bara Kĩrĩnyaga rĩ ĩrĩ hau magacoka magathi makarora maũndũ ma mathako na ũndũire nĩ mũrapromote culture mathako sports mũracioya atĩa gũkakorwo ona county Elgeyo Marakwet nĩyo ĩtongoretie Homa Bay West Pokot ĩrĩ o hau gũpromote ũndũire witũ na mathako kũratika county cia Rift Valley nĩcio dominatete nĩcio nyingĩ gũkũ gwitũ county top nĩ Murang'a nginya ũgima wa mwĩrĩ by the ũgima wa mwĩrĩ nĩ ngwendaga gũkwĩra ũngĩkĩrwo ũgima wa mwĩrĩ Murang'a gũtirĩ mũndũ ũngĩmarũga ona county cingĩ nĩ irerirwo nĩ NHIF cirũmĩrĩre county ya Murang'a cithome na Murang'a ũhoro wa Kang'ata care good no ũndũ mwega nĩ ũndũ mwega governor wa Murang'a congratulations andũ wa Murang'a congratulations rĩu county yanyu nĩ yũkĩrĩte mũno rĩu ti rĩrĩa yetagwo the most corrupt Kang'ata the county the leading county oh yes county number 1 yes na ũndũ ũrĩa wĩ bata noigua gĩthomo ũgima wa mwĩrĩ ũrĩmi na barabara icio nĩ cindo iria cigĩũka cikiindicate ona bũrũri wa Kenya wagire kũringithania ũguo tuone kana kĩ Africa tũgĩũka namba cigana nĩguo maũndũ macio mangĩ nĩ ma gĩthomo the standard ũndũ ũmwe na Daily Nation harĩa igũrũ kĩgeranio gĩtirakĩambĩrĩria mũthenya wa ira kĩa mũico gĩa KCSE president ya haha mbica thaka mũno akinengera mwana mũrutwo kĩgeranio kũrĩa cukuru wa Kikuyu Township Primary School Kiambu County mũthenya wa ira mwana ũyũ gũtũra ririkanaga mbica ĩno mũno mbica njega mũno ĩno akineo kĩgeranio nĩ president rĩu kĩgeranio kĩngĩ kĩerũ kĩrekwo rĩ kĩretwo kĩrathi gĩkĩ gũtũra kĩa KPSEA KPSEA nĩ kuga atĩa kana nĩ gĩakĩ nikio kireheria KC nikio kia grade 6 nikio kireka grade 6 mũndũ akajoin junior secondary haya rĩu rĩ he kaũndũ ndaiguĩte gakĩũrio handũ rĩu mwana ũyũ arĩkia KPSEA nĩgetha athi junior secondary nĩ no mũnini no nĩ mekũrua aca kwatikire ciana iruage ciarĩkia grade junior secondary nĩ kũraiguithanĩirio ũguo nini athuri agĩkũyũ maraigire cakĩama maraigire ĩhĩ mwana ũcio nĩ mũnini kũmũtwara kũrua koguo mathiĩ junior marĩ o kĩrĩa rĩu marĩkia junior magĩthiĩ senior rĩ maka koguo nĩ marĩongagĩrwo nĩ mekuongererwo mwaka ũmwe nĩ ta 9 no na tene rarĩ 8 rĩu marĩthia 9 no mwaka ũmwe makagera harĩa ara ngĩrua igana ũguo nĩ mũnini mũno mwana wa 6 nĩ mũnini mũno athuri nĩ maracirire wega hau yes macio nĩ mamwe ma marĩa makĩrĩ ngathĩti-inĩ ici na ngwĩciria na he kaũndũ karĩ ngathĩti-inĩ karorio atĩrĩrĩ tũraiga atĩ nĩ bũrũri nĩrenda kũhũthahũthia mĩhũthĩrĩre ya mbeca no rũhonge rwa igoti rwathiĩ mũcemanio wa induction Dubai atĩrĩrĩ hĩkaĩ tũhana atĩ rũhonge rwa igoti bũrũri-inĩ judiciary moya na mathiĩ Dubai thikũ 13 mwĩroreri magacire kana magathomithio accounting Dubai thikũ 13 days tondũ matingĩta andũ gũkũ moke mamathomithirie accounting gũkũ don't we have qualified accountants judiciary mangĩathio ha Mombasa kana mathiĩ harĩ Kilifi makore Boniface wa Shira kana mathiĩ Naivasha kana mathiĩ ona Masai Mara magĩthomithio accounting ĩno no ĩthirwo Dubai na tũraria ũhoro wa austerity mũraria ũhoro wa kũnyihanyihia mũhũthĩrĩre wa mbeca na igoti rĩathiĩ Dubai mwĩroreri thikũ 13 makĩhũthĩra mbeca citũ tondũ citũ iria tũrengagwo igoti makonio gwĩka mathabu ma mbeca for a boardroom training boardroom ĩngĩkĩrwo kwĩna boardroom facilities ona ĩngĩragĩkĩrwo KICC ona no mathiĩ ona ndaiga Kenya matikaima itoka-inĩ cia Kenya no makĩone gũka Nairobi nĩ the same no rĩu gũthiĩ Dubai kana nĩ kuona marona arĩa angĩ nĩ maraumagara mũno no magakĩona maumagara what austerity tatia kwaria cia igoti mũno ndũgekorwo niĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge no wa ngũkũ
Newe patron wa Kikuyu Men's Conference. Yes. Ne ukatocire horo wa mundurume oyo Mugikuyu. Niguo. Na nitha aria thaigirite na nduthi twe no memerekia murihire. Muthe turugamirwo ni kambuni ya Uwezo Lands. Uwezo Lands tugukorana mundu witagwo Kevin na mundu witagwo Maina. Samuel Maina na Kevin Wainaina. Tuko tukirora uhoro wa wendia na uguri wa migunda ithaa ria thaigire na ndu nginya thaa ithatũ we umemerekia murihire ni kambuni yitagwo Uwezo Lands. Yes. Ni demori akiuria mwahekanya. Asante gutire thina. Asante. Yes, Joroge. British style. Na no wageithio. No. Ni Abunuasi. Abune ndageitheka. Cigo icio murathoma ni ciama mwambiriria. Ni Abunuasi tago wacira onake. Na wacira. Murenda ageitheka. Yes. Na nigo mwetha ndathie roiro umuthe. Asante. Thengia. Yaya tugicokereria ati ni British umuthe. Tutarire icera ria na inoro ni guko kumenyithia uria ikinya gwa ikinya. Icera riri ria na niro media yo. Ria muthamaki. Icera riri ria muthamaki wa gatatu wa Ngeretha ugitwo Charles. Muthamaki Charles wa gatatu sorry. Muthamaki Charles wa gatatu. Ngeretha ikoretwo na uthamaki miaka 1000. 1000. Eni. Aya. Makingi na no ngwire mothe. Iteguthoma handu. We nwendete kindu tago essence of colonial heritage. Twago thina mbere guikarania nithire ke guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji. President William Ruto neranire ati thirikari yake ni gutigirira arutwo aria maraikarira igeranio cia kirathi gia kanana KCP na iria cia grade ya gatandatũ KPSEA ni mathie na mbere na githomo. Ahenete uhoro hindi ya kuruguria igeranio ici kaunti-ini ya Kiambu kuria minister wa githomo Ezekiel Machogu augite ati thirikari ndikuongerera marihi ma bithi cukuru-ini cia secondary ta uria arutani anene mendekithitie. Waguo Mwangi niwe wina riboti ino na ingi cia uria igeranio ici irakinyanirio kundu gutiganite. Our Heavenly Father, we want to thank you for this great morning. Thukuru-ini wa muthingi wa Kikuyu Township kaunti-ini ya Kiambu nikuo President William Ruto, Minister wa githomo Ezekiel Machogu hamwe na atongoria angi kaunti-ini ino manyitanire mihango-ini ya kuruguria igeranio cia KCP na KPSEA. Akiruta ndumiriri ya wendi mwega kuri arutwo milioni 2.6 aria maraikarira igeranio ici guothe bururi-ini. President ni amerire ati thirikari yake ni igutigirira ni matwarithia githomo kiao. Watoto wetu wote wa Kenya, wale candidates siku ya leo, wajue ya kwamba sote tunaambatana na wao katika mtihani huu, na tumefanya mpango ya kutosha mumalize mtihani wenu, na tumewapangia pia vile mtaenda mbele na masomo yenu, wale wanaenda grade 7, wale wanaenda form 1, na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja wa Kenya anabaki nyuma. Uhoro wa marihi ma bithi thukuru-ini cia secondary ni wariririo giikaro-ini giki. Minister wa githomo Ezekiel Machogu akiuga gutire mbeca ikuongererwo iguru ria iria ikoretwo ikirihwo. Also to assure Kenyans that your government is not increasing their fees when they go to Form 1, and all of them who are here are going to be placed in Form 1. Kaunti-ini ya Nairobi, Minister munene Musalia Mudavadi na kiaruguritie igeranio ici cia KCP na KPSEA thukuru-ini wa muthingi wa St George's ward-ini ya Kilimani. Mudavadi ni ahinyiririe bata wa kuongerera muigana wa thukuru cia muingi na muno guku Nairobi akiuga hari arutwo 69,000 aria maraikarira KCP na 76,000 aria a KPSEA ceceni 209 nocio thukuru cia muingi. Other than the exams, you can imagine what we have to do to invest as a country in increasing the number of public schools, because how many of our children will be able to afford the private schools? There'll be a limited number. So when you see the government allocating very huge sums of money to the education sector, you can see that we are barely just scratching at the problem. It is a much more bigger problem than you can imagine. If Nairobi alone, we are talking of just over 200 public schools.
Mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang ari mihango-ini o taino kaunti-ini ya Naikuru ni arutite mukana muhiu kuri arugamiriri a mathukuru aria magite kwandikithia arutwo igeranio-ini ici. We are aware there are some few schools who may not have registered some children. And we know it is a serious offense not to register children for examinations. We have already directed our officers to make sure that this is properly investigated, communicated to us so that the necessary action can be taken against those who may have missed out to register our children. We are all conscious that this is our last KCP and we would not want any child to be disadvantaged. Arutwo milioni 1.8 guothe bũrũri-inĩ arĩa maraikarĩra kĩgeranio gĩa KCP makoingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano gũkorwo arĩo a mũthia gũikarĩra kĩgeranio gĩkĩ rungu rwa mũtaratara ũrĩa ũratirihwo wa gĩthomo wa 844. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa St George's kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi. Mũthenya wa mbere wa kĩgeranio kana igeranio cia KCP na KPSEA nĩ kũrarĩ na mĩhĩnga yonekete ta kaunti-inĩ ya Mandera kũrĩa cukuru-inĩ 11 ciracereirwo kwambĩrĩria igeranio kuona nginyagia mĩaraho igeranio icio citirakinyeire na nĩ ũndũ wa gũthũka kwa rĩera o ũndũ ũmwe na barabara. Kaunti-inĩ ingĩ iria irakorirwo kana cikoretwo na ũhogoku wa ũgitĩri igeranio icio iranjĩrĩirie rungu rwa ũgitĩri mũnene, abitha ũmwe agĩkua na angĩ erĩ kũgurara thutha wa ngari yao gũkanyanga nduthoki makihora Muriogo mwena wa Dadaab kaunti-inĩ ya Garissa. Tũrĩa marikto mohoro gwĩtwo Winnie wa Kimani aratarĩria. Ceceni-inĩ ya Chamorogion kaunti-inĩ ya Baringo nĩ kuo mbirarũ arũgamĩrĩri igeranio hamwe na arutani anene mekũrokete kuoya igeranio. Rungu rwa ũgitĩri mũnene igeranio ici cikanyagio ĩmwe kwa ĩmwe o nginyagia macukuru-inĩ. Cukuru-inĩ ũyũ wa Kapidasum cikamũkĩrwo na nyĩmbo na ndũhiũ nĩ arutwo kuona gĩkĩ nĩ kĩgeranio kĩa mbere kuma mwaka-inĩ wa 2019 kuma rĩrĩa cukuru ũyũ wahingirwo nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgitĩri o nginyagia rĩrĩa ũrahingũrirwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Kĩgeranio gĩgĩthiĩ na mbere, mbirarũ mwena wa Naja citirabucia cikaingĩra nginyagia ithaka-inĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ curu kana cerera igwĩka, nayo kamera mũthemba wa drone ĩgĩikia maitho kũrĩa mambirarũ matarakinya. Hizo system goes hatuja kuwa na ine hitches if sana hatuja kuwa na mvua ambayo labda tungetarajia labda ita interfere na transportation of examination in the morning hours, so hizo system goes we hatuja kuwa na ine issue. Yeah. Ugitĩri gũkũ ũragacĩrithio na njĩra nene ũũ kũrũmĩrĩra tharĩkĩra itoi kiumia gĩthiru ĩrĩa yaninire mathau matandatũ kambĩ-inĩ ya GSU ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na cukuru ũyũ wa Kapidasum. Lakini tumeweza kuimarisha usalama kwa mtihani na pia general security katika hizo area. Kwa hivyo tunatarajia kwamba wanafunzi wataweza kufanya mitihani yao kwa njia ya amani, kwa njia ambayo haina utatanishi wote. Na kuo kaunti-inĩ ya Mandera mwena wa Kor cukuru 11 nĩ cicereirwo kwambĩrĩria igeranio gũkĩrĩkana mũtwarithia wa ndege ũrĩa ũgũcigĩrĩte o mbira hinahi gĩthaka-inĩ nĩ ũndũ wa rĩera gũthũka, na arutwo 5 maremwo gũkĩrania gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa mũiyũro. Kufikia wakati huu ambapo inaelekea saa 6 za mchana, shule 11 zimeanza kufanya ile mtihani wake. Kaunti-inĩ ya Garissa nakuo afitha ũmwe wa GSU nĩ akuĩte na angĩ erĩ mararigitirwo thibitarĩ-inĩ wa Dadaab thutha wa ngari yao gũkinya nduthoki makĩhũra mũriũngo wa kũgacĩrithia ũgitĩri. Today morning we woke up to a GSU vehicle also exploded by an AED in Ege Dam. That's also a Fafi area. They want to disrupt the exam process. They have already disrupted government services in Fafi. Mũingĩ ũrĩtio ikare wĩ maitho na ũhũre riboti o yothe ĩngĩcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri makĩria mahinda-inĩ maya ma igeranio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Nĩ wega mũno Winnie Kimani wa Mũngai nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku.
Thirikari ya kaunti ya Kiambu nerekereirie migunda iria kuhuthika tabarĩra-inĩ cia waki wa nyũmba cia thirikari niguo kuhingũrĩra andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra. President William Ruto augĩte kaunti ya Kiambu nĩ kũgunĩkana gwakĩrwo thoko 23 ũndũ ũmwe na kwanjĩrĩria kwa iganda cia gũthondeka magetha mao ta waru na mboga niguo mongerere mbeca iria arĩmi mathũkũmaga ũrĩmi-inĩ. Iganda ici kwambĩrĩrio mũgũnda-inĩ wa rũhonge rwa Kalo Mũgũga kana nĩ mwena wa Mũgũga ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma Kiambu Charles Gĩkuga Kariuki aratarĩria. Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Hata wamama pia. Mifagone aliro ya ule kaunti ya Kiambu kugunĩkana gwakĩrwo ceceni ya iganda ya Agri-City na muoroto wa kũgacĩrithia ũrĩmi matũũra-inĩ ma Kiambu na kuongerera umithio wa mbeca iria arĩmi mathũkũmaga mĩgũnda-inĩ yao. Kwa na matatizo ya njaa. Sasa wacha niwaeleze mambo. Si niliwaambia njia ya kutatua hii matatizo ni kwenda shambani. Kiria gietereirwo ni ruhonge rwa Kalo Mũgũga kuheana gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wao niguo gukinyaniria tabarĩra ĩno. Umetupatia zile za ESP pamoja na the 7 major market, total 42 markets. Your Excellency, sisi tuko tayari in the next 2 weeks soko zetu za ESP ziko tayari kuanza kutujengea. President William Ruto ugite wona mũgũnda ũyũ wagaywo magetha marĩa maumaga kaunti-inĩ ĩno marĩa mbaga gũtwarwo kuo na kuongererwo riri mbere ya mendetio. Kabla ya December, kabla sijaenda Christmas nakuja kuanzisha hiyo manyumba. Hapa Kikuyu tunataka kuweka nyumba 5,000. Na nyinyi jamaa muanze kujipanga, nyinyi ndio mtajenga hizo manyumba. Tunahitaji pale architect, tunahitaji engineer, tunahitaji quantity surveyor. Oho president augite kaunti ya Kiambu nĩ kũgunĩkana gwakĩrwo thoko ingĩ 23 nĩguo kũgacĩrithia wonjoria na ahũri biacara anini mandandũke. Hakikisha kwamba Kikuyu, Kiambu, Kenya inabadilika. Gavana Kimani Wamatangi augite nĩ arekereirie mĩgũnda ya kũrĩa nyũmba cia thirikari igwakwo tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩratanywo kũhe andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra. Na kuomba waambie watuletee wale contractors. We have been waiting up to today. Watuletee, tuko tayari. We have picked on the site already, Your Excellency. Tunasubiri, tunataka hao vijana waanze kazi, Your Excellency, and we are ready. Your Excellency, nataka nikushukuru sisi hapa Kiambu kuzunguka yote vile tulivyo. Sisi ni beneficiaries wa hizi barabara zetu zenye umetupatia kadhaa. Tunaomba Your Excellency zile zimebaki ndogo kutusaidie zimalizike, tuko nazo kadhaa. Harĩ gũkinyanĩria tabarĩra ici mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa augĩte nĩ mekũnyitanĩra na honge cia thirikari iria ikonainie na tabarĩra ici nĩguo cianjĩrĩrie na ihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkuga wa Kariuki. Nega mũno Charles Gĩkuga wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia ũhoro wa kĩganda gĩa gũthondeka thimũ gĩa gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩ mwena wa Athi River. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, nekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa, na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie, andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bo amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. Umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand draw. Ushinde na bio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. President William Ruto nĩ arugũrĩtie kĩganda gĩa gũthondeka thimũ bũrũri-inĩ kĩrĩa Athi River County ya Machakos, akĩrugũria kĩganda kĩu kĩrĩa gĩgũterebwo nĩ kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom. President augĩte atĩ nĩ gĩkũgacĩrithia mĩeke ya mawĩra na kũhe mũingĩ mweke wa kũgũra thimũ cia kĩrĩu, nĩcio smartphones iria irathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mwena wa Athi River County ya Machakos nĩkuo thimũ iria ithondekeirwo Kenya irĩthondekagĩrwo, na o thimũ ĩrendagio ciringi 7,500. Gwakwo gwa kĩganda gĩkĩ nĩ gũkinyanĩra gwa kĩĩranĩro gĩa thirikari gĩa kũhagĩka kĩganda gĩa thimũ bũrũri-inĩ iria irendagio na thogora wa thĩ ikĩringithanio na thimũ o ta icio iria ciumaga nja ya bũrũri. When I see 300 Kenyans employed in this facility that will produce 3 million devices, and those 3 million devices will be 30% cheaper than if we had imported them complete as units. So we have the benefit of jobs for our young people, and we have the benefit of a much more affordable product. Arĩa matarĩ na ũhoti wa kũgũra smartphone cia thogora wa igũrũ nĩ megũkorwo na mweke wa kũgũra thimũ ici iria ciĩkĩrĩtwo rũrenda rwa eCitizen nĩguo ene cio mahote gũkinyĩra motungata ma thirikari na njĩra hũthũ. So hii simu ambayo ni ya karibu shilingi 7,500 kuanzia Januari tunataka iwezekane mwananchi alipe deposit ya 1,000 na hiyo ingine alipe polepole shilingi 20 kila siku tukienda mbele, ndio wananchi wengi waweze kulipa hii simu. Kwa ihinda rĩrĩ thimũ ici nĩ kũnyitithanio iranyitithanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa icunjĩ ciacio kũgũrwo nja ya bũrũri, no thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũrehe mũtaratara wothe wa ũthondeki gũkũ bũrũri-inĩ. We want now the parts that we are currently importing. The next stage is for us to manufacture many of the parts here in Kenya so that we create more industries to work with this as a value chain. And we must target that at least in the next 5 years, every Kenyan must carry a smartphone. Thirikari nĩ igũrĩte iPads 100,000 kuma kũrĩ kĩganda kĩu, iria ikũhũthĩka nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ gũthiũrũrũka matũũra-inĩ gũthũrima ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. And we are well on course in making sure that by the end of this year or shortly thereafter, all government services will be available online. Itanya rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ tũgĩkinya mwaka wa 2025 andũ othe bũrũri-inĩ nĩ megũkorwo na thimũ mũthemba wa smartphone iria irĩ na ũhoti wa gũkorwo na internet ũguo kũmĩhũthĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. Naga mũno mũriũki wa mũcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara mohoro mangĩ kumamũkĩra wona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Mũndũ gwĩtwo Anthony Rũgũrũ geithĩka mũno, Sarafina Kenya Njui geithĩka mũno, ranjĩra ĩkũrĩtwo Darugo Ward kũrĩa kũrĩtwo Karatu. Haya, mũndũ wĩtagwo Peter Petrus J Deru geithĩka mũno, Paris Joki Magi geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Lois Njoroge geithĩka mũno, ndona njĩra kũrĩa ũhĩwĩ Ndeia ũraiga Ndeia well represented, na wanyerera mũndũ gwĩtwo Governor Moshedo salimia yeye sana sana. Mwasi wa Muge geithĩka mũno na Sergeant Maina wĩkũrĩa kwĩtagwo Eldoret Police Headquarters ũranjĩra mwĩ mĩtambo-inĩ mũno na ũgethire Governor 048. Haya, Sergeant Maina ũranjĩra mwĩ Eldoret Police Headquarters, adwa Eldoret Police Headquarters geithĩka inyuothe mũtongoria Sergeant Maina. Mũndũ gwĩtwo Magika Nimo geithĩka mũno, nĩ ndakuona Dondo andũ wa Mũrũka na mũndũ gwĩtwo Lomon Mũcũgũ wĩkũrĩa KPA Eldoret, na andũ Eldoret geithĩka mũno, ndona ndũmĩrĩri cia nyingĩ. Charity Njeri wĩ Maua na mũndũ gwĩtwo Purity Njerũ na Mũraya Roho Safi geithĩka wĩ Karati na Ndimaini geithĩka mũno mwena ũcio wa Karati na Ndimaini. Haya, nĩngwenda kũhutia andũ maigana ona magereire njĩra ya Kawaru tondũ hau nyuma nĩ Facebook, na ngwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Karori wa Faragũ geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Eldoret kwĩna mũndũ ũngĩ wĩtagwo MC Majipia, Mrs Maringa geithĩka mũno igarahũrwo Mĩrĩ Mũriũki, Mama Lea wa Kambĩcũi. Haya, mwĩre tũcemanie kwa Mama Kim tũharĩ igongona rĩa kũhurũkia Baba Kim kũrĩa wa Mũini B, no kaiga magĩe na thayũ. Haya,
Mũndũ wĩtwo Bidan Kamau wĩke unit geithĩka mũno na ngĩ gwa Kenyaite na mũndũ gwĩtwo Bishop Mwai wĩ harĩa Jesus Wina na Kamau Kĩmari ũyũ nĩ wa Gratom kana mũndũ gwĩtwo Petron wa kĩama Kiambu Sub County. General Kabiro na geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo Karanja wa Ndung'u wĩ kũrĩa Knoxville na Stefano Mũkũrino ngeithania harĩa AP Gogoyo na harĩa Ikino coke ũngeithirie mũthuri gwĩtwo Joka wa Gĩthũngũri Dairies. Geithĩka inyuothe mwatũma ndũrĩtha tũgũthoma cenyi nĩ ũndũ wa mathaa reke Kamau ageithie maigana na kana arahũre maigana na nigetha tugicokereria na magatheti niguo thengio muno ndaigua ageithia Bishop Mwai yes hari Jesus Wina kuria Roisabu ageithike muno rucine asante he mundu ndiraigua ngoro yakwe kenjira ndimuteithie ndina roho cio muthe wa guteithia yes na mundu uyu atagwo Tani etagwo Kamau correct Kamau andika message nyingi muno guku na aranjira no waitura ritagwo Nebu ni ndakwina ni Gatundu South riu kindu arenda guteithio na kio ri ni uria angikinyira andu tuwe nie nawe metagwo Ekeza etigwo Ekeza tondu gwi kanyamu gake kuo araigua akienda maranirie nigetha akineo kanyamu gake he tupuri twake aigiretie kuo aigite kwa Ekeza na gwiciria riu netuciarite tupuri tou riu Kamau ni arakenda tupuri twake aya namba ya Kamau tutirutaga wira kuu na tutirutaga on behalf yao no mundu ucio ri kandika no tugeria tungikinyira andu acio niho wigua ndauga considerate done aya namba ya Kamau Nebo kanyandike gatheti-ini karatathi ni koraga niguo mwana wonaga Jimmy atu othe Kamau taru Jimmy oragia tule rari atu etona tu ndiwenda kuri atwaraga gatheti ndingiora tondu ni guthie library Kamau Nebo ni tukuona uria eguteithika ni gutire nduremaga kirema rume ni kigariure na ndigetua ati ndio andu acio ni njaragia nao mushimiwa Gakuyo ndigemuhore athimu agekuoya niguo koguo ndigukimwenda ndeto ici cia Kamau eti wega uguo hau nacira wega hau na hatibata kuongerera undu ungi giko kitu gia thani kigana koguo githeti kuo guteithia kuni kuo guteithia koguo Kamau considerate done kuni kuo gwitagwo kururia nikuo gwetagwo kururia kou nikuo kururia uhoro waku Kamau ni mukinyu na andu acio ni me kuona uria mangika tondu ni makoretwo magika uguo ne keregeto ona ni rigetekera kuya murigo ucio ni tondu makoretwo macokeria ki andu tokanya tuburi twao na megoro njaga twarangagia na muthuri ucio ugwitoga kuyo ne ngoro njaga na indo ciene ni igucokio kaburi bora tu ni akorwo na uira hena uira ri consider it done my brother sawa nitukire tugicokereria ri tugurora maria me gatheti-ini na njire mwiroreri gatheti ya The Standard yatira aitwa ruhonge rwa magoti ni ruo judiciary marathire mucemanio wa guthomithia maundu ma gwikaga mathabu na marona matiwikira undu ucio huko Kenya mekwikira Dubai thiko 13 me Dubai handu mathie Murang'a jangwani moni uhuthiri wa indo niki gutari Kenya moni uria bia cia muingi huthikaga county Murang'a kiro number 1 mikai tikena boardroom facility ona ya thirikari ta KICC ona riu gutiracirwo ndego what austerity marari horo wa kuhuthira JSC picks Dubai for accounting induction kavamagija jeria de mahemuraga moni mathabu. The top judiciary staff have decided to spend 13 days in a Dubai hotel for boardroom training and induction. Tutige kururia muno. Sawa, itacokereria na gatheti. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow! Umekuwa ukijipanga na Viusasa. Thank you very much.
Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema Mungu, asante kwa Mungu. Pange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Niki kiratuma urorethi nduraconoka ningwirire ni ndirabatara andu angi a wira na wandehera andu anatu andu aria mathombagira muno kana mainterfiaga muno na kihiko gia ciana ni atumia ithe hau tutiretekania Kansa ti itwiro ria gikuo no utorie kansa twitua ria gutwika mutorania na ndugatuike wa kuhinyiririka twitua ria guthurima gwogima wa mwire waku kaingi ria wega no rumirire utari wa ndagitari no twitua ria gutorania ndumiriri no wareherwo ni Royal Media Services ni tugwiciragia Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa fata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wiharirie kwambatiria gikiro kia muturire waku na Centum Real Estate. Turakurehera apartments cia kirorero 26 na thogora wa 4.2 million hari nyumba cia 1 bedroom na 8.76 million hari 2 bedroom na 12.12 million hari luxurious 3 bedroom. Kenerera special edition offer kule turakuhe discount cia ginyagia milioni 1 na tugakuhe ginyagia ihinda ria mieri 24 urihage kahora. KMRC ni maraheana financing hari nyumba ici na interest ya the makiria. Ndugatigwo na thutha, andika kiugo mizizi utume kuri 22365 kana utuhurire thimu 0703 262626. Jeroge, twende kwa magazeti. Twende huko kabisa. Na turagia na gatheti na ndeto njega. Gatheti ya Daily Nation iratambura kio kia governors maito wira uria urutitwo counties cito max iria ihetwo na ni uthuthuria uria kirwo ni andu meguteeka megwitwo Infotrack. Aya matihetagia uria maroiga mageka opinion ciao. Njoroge wa githenjie katumura gatheti na county iria togoretie guku gwitu ni county ya Murang'a iria togoragio ni governor Irungu Kang'ata. Murang'a irekora ha gatagati-ini ka nguthingi cia kuma kuria Rift Valley actually ni togoretie kuma gitaro kia Mount Kenya. Yes. Na ina baitha tuhoro wa githomo no gwakinya ni ugima mwire ni wemwe ni ona bemwe na kurerwo nginya ni NHIF tuthie Murang'a tuthome uhoro wa ugima wa mwire tuthome Kang'ata kia ona twajiririe gwitu counties citu kaundu ka muthemba ucio amu hau governor wa Murang'a ebere muno uhoro wegie na turehona ithwe githomo Nyandarua ihawe Nyandarua iho ini tuke namba 6 githomo nginya mugacinda Kirinyaga ni ndiramakia Kiambu ndiramiona ni tukumikora iri handu iri iri handu iri tiga kiria Nyeri ona yo ri hau namba 6 haha ni githomo no na Kware Nyandarua Kirinyaga Uasin Bomet Vihiga Nyeri Trans Nzoia na Embu ni kunjani njani namba 6 na tukiri horo wa githomo turaria kumwa kia nathari to nikio kia magavana niguo tugathie nginya kuri ya polytechnics ni maraika wega thini wa county icio ni tuthie uti wa mgongo wa taifa la Kenya. Unajua uti wa mgongo
uti wa mgongo Kenya ni urimi kana ngirigaca county ĩrĩa tongoretie no ũrĩmi nĩ Uasin Gishu. County ya Uasin Gishu thengio. Uasin Gishu githituko gukuraga muno mbembe na ngano. Iyo ni basket ya bururi. Maka umwe thutha nĩ Elgeyo Marakwet na Trans Nzoia na Kericho. Nĩ rwathie Kericho? Kericho nĩ thiete. Gũthaka mũno. Muno nĩ hathaka. Muno nĩ hairari kũndũ kwega mũno. Mũno gĩkorora na mũthũngũ ari okui, mũthũngũ angari o mũũgĩ we. Athia kũndũ guothe kwĩna rĩera rĩega. Highlands. Nĩkuo etaheire. Nĩ kwĩyoera by the. Nĩ gwĩtahĩra na gwĩtemera. Nĩ gũkũ. Ndĩrogĩa kanya ga gũikara thĩ nake. Ũngĩmwĩra atĩ ingĩmũtindĩka mũno na ciũria. Na angiuma hau aigĩrĩire mbia. Nĩ ku apologize nĩ ndwa atrocities. Forget. Murang'a ĩrĩ haha hakũrĩma njoroge. Aya. Na twakinya nĩ ũhoro wa ũrĩmi rĩ, kĩrĩa magavana mekĩte rĩ, nĩ kũhe arĩmi mbegũ njega na fertilizer na extension services. One. Haya. Nĩ tũthiĩ ũhoro wa barabara. County number 1 nĩ Nyeri. Iyo ndetekania nayo. Kwanja ũngĩthiĩ Thaya na andũ Thaya geithĩka ikwanja nginya kũrĩa Rũrũgũti kwa nyina wa Kĩng'ori. Mutumĩte wa nyina wa Kĩng'ori wa Rũrũgũti nĩ kũrĩa Thaya. Nyina no mwĩte nyina wa Irimũ kana nyina wa Kĩng'ori. Nyina wa Irimũ wa Ititũ. No Ititũ ũyũ nyina wa Irimũ wa Ititũ ũyũ ũngĩ nĩ wa kũrĩa Mũthũa-inĩ. Ũyũ nĩ nyina wa Irimũ kana nyina wa Kĩng'ori we harĩa Rũrũgũti. Kũu barabara nĩ biũ. Cia kũruta indo na gũkuua andũ kuma mĩgũnda-inĩ na mĩciĩ-inĩ yao. Ono kaunti ya Murang'a ĩkĩrĩ na bara njega, ĩkĩrĩ na percentage ya 56. Ona Kĩrĩnyaga kwa Mũrage kaĩ mũtathondekeirwo bũrũri-inĩ mangavana. Na nĩ gũithĩ tukuhĩrĩirie Nairobi nĩkĩ Kiambu? Nairobi ndĩrĩ handũ, nĩ tũroka Kiambu wa Gĩthĩnji. Nĩ tũthiĩ ũhoro wa ũndũire na mathako. Ũndũire na mathako rĩ na nĩ ũratinda mũno yanagĩria kayo. Aya nĩ tũkũmĩkora. Ndakiona gavana akĩrĩ na president ira harĩa Gĩkũyũ rĩ nĩ ararikanagia president tũbarabara twa gwitũ nĩ tũkwenda tũrorwo. Ira nĩ waroragana rũu. Nĩ araikara akĩmwĩraga atĩrĩrĩ president maũndũ ma wĩkĩte nĩ tũkenete no ririkana kĩ barabara cia gwitũ ti njega. Aya nĩ waigua ũhoro wa ũndũire na mathako. Number 1 namba ĩmwe nĩ Elgeyo Marakwet. Homa Bay. Negi ni West Pokot. Uasin Gishu. Vihiga na Turkana. No ulikane kwa Turkana ni makoragwo na area yao ya ũndũire. Na marakĩrĩa mwa o ica ikuhĩ. Trans Nzoia. Hena Embu. Nandi. Embu nĩ monanagia ũndũire wao. Nĩ gũkĩra Gĩkũyũ. Andũ ndaga rĩ na nĩ njĩciragĩria rĩ nĩ Naroko. By the way Narok yarega kũrehwo nĩ kĩnya na ndaga Meru Njũrĩ Ncheke nĩ nyonaga mekĩrĩire mũno. Ona Kajiado. Na rĩu gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa anjia kuona thuri ya kĩama makajia kwĩyumĩrĩra kuonania ũndũire wao. Koguo rĩngĩ noko in the next dispensation. By the way no nyendekithie na moni support tũrĩgĩa na Gĩkũyũ festival kana Gĩkũyũ cultural night. Yes. Festival nĩgetha ikorwo nginya mũthenya igakorwo ũtukũ. Tarĩu nĩ nyonaga Jaruo magĩka Luo festival. Etiguo ithuĩ twagaga nĩkĩ ũkorwo na Gĩkũyũ festival ti Kikuyu. Gĩkũyũ festival. Gĩkũyũ festival ikorwo mũthenya na ũtukũ. Ikorwo na kuonania twambe tuonanie maũndũ maitũ ma ũndũire, history itũ, nyĩmbo citũ, irio citũ, rũthiomi rwitũ, mwĩhumbĩre witũ. By the way tũrĩ mwĩhumbĩre wa Mũgĩkũyũ. Tigaru ũyũ we tigaru cia occasions rĩ. Mũgĩkũyũ ũngĩmenya atĩa na ndakwĩraga atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ wa tene ndarĩ mũirũ. Mũgĩkũyũ wa tene arĩ mwerũ kidogo. Na Mũgĩkũyũ ũrĩa original watigarĩte rĩ yarĩ ũtarĩ mũtukani no wa Murang'a. Kwa gavana Irũngũ Kang'ata. No na mũndũ mũraihu mwerũ. Cio nĩ mũmwe nĩ atene nĩ ũngĩokire Nairobi 1960s 70s. Ona ũtarĩ ũraria koguo cio mamenya ũyũ mũndũ mũraihu ya Murang'a nĩ ta mũraihu mwerũ nĩ ta tũkũmenya mũraihu mwerũ tondũ Mauso ndangĩingĩra hau Mauso ona Mũcembeca na Karĩithi na Mũcembeca acio matingĩingĩra mũraihu mwerũ tao rĩu rore ũtarĩ mũndũ mũraihu mwerũ nĩ gwetha mũraihu mwerũ nyone Mũgĩkũyũ ũcio ũranjĩra ũhoro wake. Tũthiĩ page 10 Njoroge na baile karugo ga Gĩkũyũ festival no nyende gũkorwo day party na no nĩ rũmwe ta mamareko nĩ Wangũkũ no makorwo mega mũno ma gũcoka ĩtige gũthiĩ political ĩthiĩ cultural na ĩthiĩ maũndũ ta macio ma festival
festival kora ri ndu munene muno riu tarugama page 9 ni hode iyo ni tugucora Gikuyu festival mararoraga maundu 13 ni twoiga makoka makoria andu atiriri murarorwo ati uhoro wa ugima wa mwiri murarorwo ati uhoro wa githomo uhoro wa kurima tondu andu ingi a bururi wa Kenya ni kurima turimaga uhoro wigie farafara uhoro wigie ugima wa mwiri hari maundu macio mothe ri hatiri handu county ya Nairobi yokira thutha guothe county ri tongoragio ni atumia ri ni ucioi no hote gucigweta ni county ya governor ni atumia utambia na Kwale kuna kwa Fatuma Achani yes nitucoke tuke Machakos ni kwa Vinyandeti yes nituthie hau Rugongo tuthie Embu yes kuni kwa mundu gwitwo Cecily Barire nitwambate handu he gwitwo Kirinyaga kuni kwa Waiguru nituthie kuria nitwarugamiro kwa Kawira Mwangaza haya tucoke tuthie kuria Naikuru kwina Susan Kihika tuthie Homa Bay kwina Gladys county ciothe mugwanja ciri itongoragio ni atumia ni mugwanja kana irathatu ni mugwanja ni top 25 ci hau iguru ci hari iguru county cia mbere 25 iria ciratongorio wega na ireka maundu wega ri county ciothe cia atumia ci hau top 25 gwendaga tunyitiranie ndeto icio cia county na page riri na ujitekerie na page 11 tuthie page 11 ni hode ni hode turore atiriri kuria Muranga na Muranga ne njikirira muno ri tono tukumikora page ingi ri uhoro wigie kurima ri no uhoro wigie iria ri governor wa county ya Muranga Irungu Kang'ata areka atia Irungu Kang'ata ni arehire kindu gitagwo minimum guaranteed return ene ya kuonania atiriri mbeca iria nini ungiona ukirima ni uya ati anga ndahanda makorofia kana maembe kana iria nirio ndirarima he mbeca iria itagicoka thi wacio he mbeca iria ndi guaranteed ati ni ngona ni undu wa urimi ucio wakwa in Central Region Muranga County stands out as the only devolved unit to have implemented a milk farm gate minimum price of 43 shillings per litre na njiguaga ku Muranga ri Irungu Kang'ata atigiriria atiriri wari hairia he kindu ricoka gukongererwo ona wendi iria andu maguraga iria he ciringi ngimekuongerera ya bonus one tutonye Kirinyaga Kirinyaga governor wa iguru ni okire na kindu kiretwo Wezesha Kirinyaga Empowerment Program tuamwe Wezesha Kirinyaga Empowerment Program aremi masupportitwo na kindu kiretwo aquaculture aquaculture ni horo wa thamaki ni indo ta icio beekeeping horo wa kuiga njuki dairy farming urimi wa ng'ombe cia iria poultry nguku pig rearing ukuriria ngurwe avocado makorofia turaria githungu kingia guku na tomato value chains na horo wa nyanya arimi acio the mari maido icio ri ni marathukuma mbeca murimi umwe uretwo Caroline wa Mbui mwakuma Gicugu aruga riu ni hindi Kirinyaga marekira mbia muhuko andu a Kirinyaga ni marekira kiria kindo muhuko Kirinyaga no igwa kiuthi wa na mbere uria kurite no igwa Muranga no igwa ona Kiambu no igwa nginya Nyeri modo ni mega those are things, those are indicators ati tirafatara national government tirafatara counties kule na ciheo hinya nigethe yote gukinyira mwananchi tondu cikuirie mwananchi muno tanyitithania na page 27 nigetha ruturekie ndeto eno page 27 irauga emulate Muranga's thriving health plan counties urged niturerwo twigerekanie kana tukofie kana tuthie tuwe benchmarking ru haru tuthiage guthoma Muranga ru haigigwa mundu wi county igi agithie benchmarking Muranga ni ngo understand niki aragira tondu na gatheti ratwira ni NHF era ru ona ti Kang'ata urehurira ndefe ni andu angi maraiga atiriri thi murore uria Muranga mareka mukofie uria Muranga mareka muthome nao muoe maundu macio uthi mwike kwanyu governor Irungu Kang'ata ri o athurwo Muranga ni okire na Kang'ata kia na arauga ndaregete kofio kundu kungi ndaregete nayo county ngino cioe Kang'ata kia no agithinji oka ri ni ahotete guteithia andu 120 kwetukira Kang'ata kia mubango uria uhuthirite ciringi milioni 240
riu muthenya wa ira ri governor Irungu Kang'ata ri arari kwa NHIF ndio twamuona hau ndamuona mena munene wa NHIF na munini wake niwe wina thuti no na we wina thuti to munania CEO wa NHIF Elijah Wachira ri niwe urauga atiriri mutithome uria Murang'a mareka uria governor areka na Kang'ata kia tondu nu nona ni manyitana haha tondu Kang'ata kia yekire uguo yanjitie rita ria mbere kurihira andura matai no hoti kandi cia NHIF uria Murang'a nigetha makinyire motungata thibitari ni cia muingi akiendia na ngindu ngiri 20 uria rongiria andu ngiri 18 othe maroka ngiri 38 na magana matano na kaiga ni marageria ni mishie no ru ke anduri ni andu ngirigana ria 20 you can imagine korwo no kuhotekeke undu wothe nawe ugibururi tondu kama gutikiru kirahantiriria andu ta biru cia thibitari ni waigwa ginya guthie India murwaru agetuika ati ndia kuhonera Kenya atwarwo India Kang'ata kia ni irariha very good tondu ke ngwire kama andu ria makomete thibitari makaremwo ni kuriha koguo no maundu ma no mahotekeke yes they are doable it's only take a governor. It only take a dedicated person. Ira take two mundu wina interest na mundu wina goodwill. County ya Murang'a wina kandi ino ya Kang'ata kia urwarire handu hothe Kenya ni kurigitwo kana we Githumo kana we Mombatha kana we Turuka haria warwarira wina Kang'ata katriri package iria cieho ni ta ya maternity yes oncology ni horo wa guthondekwo murimu wa cancer hena kindu kiretwo radiology no ni kuhurwo bica na bica ya gathomwo hena emergency evacuation ite kama ungithio urwarire kundu tana kuguo Suguta ni ukugirwo na ndege haya iyo ngi ni horo wa riri kindu kiretwo foreign treatment no akoro wa migweta no uthite wa bururi iyo ngi ni surgery iyo ngi ni dialysis na ngi ni mental and behavioral health horo wa ugima wa mwiri wa meciria macio ni maundu maria governor Irungu Kang'ata ekite koguo no kuhotekeke na kurati katri ginya ndoro makona thina wa maitho kamau no marakeheo kanyamu kanini ciringi 5,000 cia urati katri the outpatient optical maximum cover for eye glasses is 5,000 yege no yongerere iko kwenda macicio magoro no ni kuheo ma 5,000 kareka tuone page 26 ye wona kiria kiragiria county ta Kajiado yage ukorwo top county tuone beside page 26 riu county hano gikori icoke uigue ni rambire kuhingwo kwamba kweneana taito cia migundari no make top county kweli nikio wa miaga guku ni gwetagwo Ungatarungai ino ni thoko ya Ungatarungai ikoragwo hano giko kiara county no ihaha ya Kajiado county kurekererio ni atongoria na tete muingi uyu urahura biashara ukundurutaga bia cia tax no matingi hatirwo ni county niguo Njoroge nona maya ni magui maria ta maria makirigiti moruraga hau riu marorura ku thoko magui Kenya ni Shepherd riu reke tware ndekaini hiki ni gikoi livestock and garbage ciracariria space kuria Rongai imagine haya reke tuthie page riri page 3 hena kaundu kega muno karoka no igua kambuni ci cietagwo startups sorry page 8 startups no startups ci kambuni irajia mundu akianjiriria wira hena ithano citu ciguthi macindano kuria South Africa na uria gucinda macindano-ini maya me kuria South Africa Cape Town no akainũka na mbia cigana milioni 150 agetia cinde athie akatheremie wira wake startup citu ri twina mweretwo Asana Pay Tausi app hena Ukwenza VR hena Benacare na Kianda Africa Tausi app ikaga guo na nende ciritie maundu maya ndekire atia Tausi app enyitithanagia clients kana customer na mwene saloon Tausi app Tausi app nako ni ya mundu ngiaria gikoya go Tausi app no nyende kuigua undu ucio these are innovations ni nani jaga muno kana mwedia wa indo cio thaka na mucihuthiri ruko kama undu na gwa kwenjari ugathie Tausi app one ukonio kinyuthi kiria kiega ukonio kuria kwina kana gowe wa saloon ri ukonio kuria kugura products iria njega cia kuruta wira na ni undu mwega kana korwo ringi uthi waku ni uma tuthundo ri wathi hau ni ukumenya ndawa ni riku njega ungihaka na kuna na niyote na ina ndogiri 3 one
Iyo ni Tausi app marathi mashindano kuria South Africa. Iyo geretwo Ukwenza VR. Iretwo social enterprise which focuses on creating education virtually. Virtual educational virtual reality content to complement classroom learning. Nona virtual reality ni riri virtual reality ni umenye sikosi tukanite he virtual reality na augmented reality. Ino ni area wonagia mundu kindu akona tari kio no ndariho. Na ndarikana Gabriel Thobe ni okete na maundu maya makiria ma mathomo maya ma computer di haria akinyirie undu ucio. Riu Tausi utiganu wayo na Benacare Benacare nayo ni uhoro ogima indo cio ogima wa mwiri. Benacare iranyitithania murwaru na dawa na thibitari gwake mucii. Kiada Africa nayo is a seamless payment solutions platform which provides safe and easy access to financial and related services simultaneously. Kugura kwendia maundu mothe moguri utegutinda ukigieka na reke ngwire mani maundu kambuni no na andu ethini ni marerwo atia andu ethini turerwo twicirie uhoro wa innovation one tondu ni technology taru no na kuria Nyandarua ni twagirwo tukorwo na kaapu gakuga riu waru ni ciakora gakunyitania na muguri we Mombasa na kesho muguri wa Mombasa agatwira thoko irakinyia kiku one ugakorwo we mugundari na nona president ni atuoni uhoro wa thimu ici cia muhambato ri ni urahota kwa access we mugunda gwaku ri ni urona thoko ta imagine kugikinya hau ati ni uramenya ati iria ria kuri kiuma githunguri kana iria ria kuri kiuma kana nituga natiga tuga iria nguta gadania gadania kuigikura ri ni we thoko iria njega muno Kenya na nja wa bururi hau akiri turorete ithuothe tukona thimu cia muhambato smartphone kwaja ndaigua president akiuga ni ya 7,500 ona ne ngiri ici ngiure hagio kahora na ngore na kibao kana kero kuona riu haria ndona andira ndaiguira tha ni broker matigo kigura thimu ici kana urakiona kuria thoko eri no rakiona uri taru ngithondeka ya mugundari ukamenyaga atiriri broti kuna yumaga mbeca ciganona riu koguo gutira ndore meka na hau gitagati-ini megukuria mbia riu no gakambuni ni gethe gaguteithia kugura stock ya broker ni memory broker atire kindu ndakona capital ni memory ni kuririkana ni megwibanga thimu ici cio kana innovation ici ri reke ngure bururi uguthie mbere tondu tutiguthinikaga gwika ati murimi uri urarima riu arionaga thoko e mugunda niho ngugaga tariu hagirwo hoketwo app kuria Nyandarua gwitu na heja baiho ya kuria Texas US na korone arajigua ngocorai he app okaga nayo ngocorai na app ye goro guthondeka muno milioni imwe tondu nitikaga milioni imwe guthondeka app riu thina ni nginya kumi test na nginya tieke acceptable na nginya ndu gucoka ingirane na thimu andu maundu macio maginya kumiherere nginya kumihe patent ati nitugo copyright no copyright re tondu copyright mundu copyright akindu taru karamu gaka no patent ni kuga atiriri mumbire ucio kombitwo naguo ni waku tu ta ngirathi kana kiria iyo ni go patent no copyright ni intellectual property ni ugi nicio ni ugi haya turithie page tule cia cukuru president muthenya wa ira arari kuria Kikuyu township kigeranio gia KCPE gikiambiriria nikio kia mwisho nikiathira after miaka 39 ri ira niturajirie KCPE ya mwisho ino no historical na kuri aria mekire taru no uriego mundu akire thi twekire ire yari tene etagwo atia si ndo yetagwo iyo mekaga hindi yo ri kuri mekire ya mwisho aga component ri aga ndio yetagwo no kuri mekire ya mwisho and they are still part of the history kuri Baringo ndona borithi hau kuri no magiteirwo mageka kegerio kwanja muragiterwo ni KDF ni kira kiramakire ni kuna gukugo Mandera ate Mandera kegerio gitirakinyite thaa thita ni undu wa uria gwiku barabara cie njuru na riera guthuka koguo kiria ndege helicopter ndegeta gukinyia alafu ndacoka raigwa nige ngari ngegethie kuhura muriongo ya borithi ri GSU irakinya nduthuki no mathina maingi kwi mathina maingi muno rugo ngari ici ugicaria ka app karikiragwo ngari ici mbere ta turenyo na kuria bururi wa Israel ngari ndingikinya nduthuki
ikoragwo na ni sensa kanyamu kau kembere nikinya landmine au ni urechiria wega ni nona ikirwo ngari cito cia borithi ri tondu uguthiite maundu-ini maku na ndiakwira wakinya nduthuki mukuaga inyuothe na ngari yetu mutiagwo nyama page 12 ni ukuragi horo wa Kiambu Kiambu riu Kiambu tika paragraph Kiambu ndeto ciayo cieketwo page 2 cia Daily Nation page 12 na page 13 maundu maria governor wa Kiambu ahotete gwika eto Chronicles of Progress. Yes. Governor Matangi takes bold steps towards making Kiambu great again. Gatheti no tarĩirie maundu megie uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, gatari uhoro wa gĩthomo, maĩ maria matũrigicĩirie, barabara, ũrimi, mĩgĩgĩna na uhoro wa andũ ethĩ na mathako. Tari ona andũ ahuraigwa mathie Dubai guthoma uhoro wa biari. Korwo matonya ha Kiambu ri, ni mangiathomithio tondu githe ndona governor introduces measures to enhance financial prudence. Prudence uhoro wa kuhuthira bia gukorwo mwi frugal. Kiambu gutitanga go bia ndungitanga Kiambu Kiambu ciringi irumagirwo riereka na ndaigua atiriri ni arenda gutigira uti mwana wa Kiambu ateguthie thukuru na uti mwana gutigwa ateguthoma Kiambu. Governor wa Matangi ngirari akorire thire wa bilioni 7 riu ne hotete kuriha igiri atigetie 5 neyo no ndimwire atengeragie kidogo kwa andu mararira muno governor kwina andu marakaya muno matarihitwo pending bills kuria Kiambu geria kuhiuhia he undu ngieheririe uhoro wa andu account guthia micemanio mahoteli-ini ma benchmarking githe ndona atumia meha uthiru ria mekana ni tucui mahiro tucui na fertilizer na ni ona he muthenya arokite kuheana na hau uguo Keifafu na ngirwo kanithina wa ICK nderu arima na hau uguo macoke nguku ici cianjia kurekia ri matumbi mau ni county ri guraga nigetha twana tuheo matumbi tira turathie thukuru. That's okay, that's a good thing. Ini kigwenda kwira kigie Kiambu ri kama uri Kiambu uhoro cio wa benchmarking no athirire hora guthi guitanga mbeca the county is frugal ngithoreka na Ivasha hau makona tent aria murutaga wira county ya Kiambu gaitheka muno na aria mukoragwo hau Vasha ni hetagwo Vasha gaitheka muno hau Vasha tureki na cartoon page 23 page 23 Kiambu gutire horo wa guitanga acha ko gutire uitangi wa indo terera one miaka 3 igithira ai tutakuwa sawa tukona bururi mwega muno muthamaki ni akinya ne haikarite thi aima ndege okaikara thi heka undu arendweke ni ya Kenya akora andu marite raini athuri atene maramwira wambe tucunge muhera ni apology ucoke wike reparation iguturiha ucoke utucokerie guoko ni undu wa maundu maria matwikire no ni maundu matatu reparations kuniko ni andu kurihwo ni kuri compensation ni undu wa guthukangirio indo na guthukangio na kiri murihwo mbeca icio mucoke tuhe muhera na indo iria mwarutire Afrika mugitwara kwanyu o ni agirokire nacio na muthamaki cia bata muno makuire andu aya guku gwitu na muthamaki aroneka ta kaundu gake kumurituhira indo na nginya ni arathigina ni muthiginu ararigwo riu aya ngodiru na wati ona kirauni ni gikuringa thi angithaka ruha aya ni mau ni haguka no he muhaho ngatheti arauga nie ndire ukira haha muthamaki nake ungiwe na kihararia nake wina kiharamuria really yeah no heka undu ndathomire irai ndionire ndangi cunga muhera na ndangiwa ne gutuhe mbeca atahetwo rutha ni thirikari ya Ngeretha na mbunge yao na mbunge yaku no nginya mamuhe rutha nigetha etikire no ni mundu tukuthikiriria muno ri aroiga miario yake kiugo gwa kiugo githungu yake ni kiritu acha kihuthu ni kiguikaga ni tage ya mamu wao Queen mamu aragia kahora wega ni githungu moko igua na kingikirito gugikorwo hau daure ndikire hau twarikia ria ndigikorwo hau ndimuta ndiakwira ibuku ri ngithoma ngithoma ibuku ritagwo riri Essence of Colonial Heritage. Turacokereria na The Standard mwiroreri judiciary Dubai
Jipange na View Sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 5. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakure hera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muriega ni Peter Gichuki, chairman Top Care Lads. Ndirenda kuoya kamweke gaka kwendithĩria arutwo class 8 na form 4 uhotani igeranio-inĩ ciao. Arutwo aya nio atongoria na ahuri a biashara a ruciu. Atiriri we murutwo, ririkana kiria giothe uthomete nikio ukagerio nakio, gutire undu ngimugeni. Hamare twajitagwo James Macharia, CEO Top Care Lads Kenya. Ona nini ngwendithĩria arutwo othe a form 4 na class 8 success igerio-inĩ ciao. Oho njokeri arutani othe ngatho o haria mari ni kunyita itemi inene muno harĩ kuharĩrĩria arutwo aya wega. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uhigiria. Wega inya wito tureria irathimo ciaku, kĩoto nĩ kĩongo mwĩgithio, tuikarage na ũrũmwe, thayũ na wĩyathi, tũgĩe gĩkeno tũthereme. Dial *811*907# to get Kikuyu National Anthem. Jeroge. Ye, Kamau. Reke ngwe he namba ya mwene tausi. Tathoma haha. Noma message ya tumone Dr. Kamau Kimani Thambo kura Mombasa. Withomere ariwe dika. Mithome tu toigwe. Hello Governor, the inventor of Tausi app is from Nyandarua. He is called Wadhua Kariuki. He's a classmate ya Mudo Atuma. He's called Plain A in KCSE. Mundu ucio atumetago Dr. Kimani Thambo. Na no ajire ndathi Mombasa dikana hituke hake. Haya, na ndahe his contact, you can contact him on. Yeah. Mwene Tausi app ni wako. Nyandarua. Niko mweza tondu those are information so gire guteithĩrĩria andu. Yes. No kinyera heo recognition ithe yothe. Those are people we need to recognize. Good. Yeah. Gohe namba. In fact uria gweka ri referral message yo ugwe. Message ye yothe. Nigetha warina jambe riuka. Na muthuri ucio gwitwo Wathua, etwo Wathua i. Twai kuhuria andu gakirege kuoya. Ndai tukwandikira the procedure yako ira mundu, hi, this is so and so, please I would like to talk to you. Yeah, with the intention of having you here. Sawa. Damiona from Kamau Kanethe. Niki yandika blue, niki muthe yoka ya blue na. Todo thimu yako ni iPhone. Yeah. iPhone ituma message. Haya, gazeti ya The Standard mwiroreri iratwira uhoro wa kigeranio gya KCSE ni gya KCP ni gyathira ruto kuma mwaka ungi tutigakona kigeranio taru mundu gwitwo Robert Kauda aranjira nio mekire CP ya mwisho na ndo anajira mekire mwaka uri kore mwekire CPE KCP CPE ni 84
84 tondu KCP ni 85 ndivyo 1984 na Kauda twari na Kenyiri kuri acaka kwa Wachira Kauda kimurora ri agire indo muno Kauda Robert Kauda president araugire cukuru de kuongererwo kuna andu maraheana muhuhu ati fithi ni rongererwo ona arimu marendekithagia arimu ndwarika tugithoma ngatheti muthenya wa Monday ka Friday maigaga ati kuringana uria indo cithite na mbere kuongererwo ri ati na mbeca iria reho ri thikaini njerere muno ri mongerere school fees marairwo gutire geria actually twarerega ria jari ti jaribu thubutu kuongerera fithi thubutu tuonane nawe thubutu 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 koguo kigeranio gia KCP ni kirathira mutigakigua ringi riu gogoka kigeranio kiretwo Kepsea na ne watu madirikana githweri ndarikana atiriri ni ndendete githweri muno we ndendete githweri akirikio top na githweri na umenye ndigagwa atiriri githweri twacire giatirora magitucinda githweri muno ni ana kuria coast si lazima ne tumacindaga githweri na history ri icio na indo ciako no twana turia twiko tunini tutirahota githweri ndamenya niki kiraria kingi ndikana ni tondu kana kaingira na thari kana PP1 na PP2 ri kana baguthomithio na githungu wecoka ningiga umenye intonation kana mutamukire wa cigo na githungu na vowels ya githungu ri ne tofauti muno na githweri no githweri kana tari bantu ru kana kararigwo iroka githungu sound kana ona tukimita sound a no githweri ni a throughout akari mo turathi atia ini ukona ciana niragieka muno ni githweri tondu matintroduce go substitutes ciere at the same time ukoraga githweri gyoka gikintroduce go pole pole riria mwana amenyerire githungu ukona nginya o muri undu arakuria how twakiritwo ino ni sound ina no yo kana githweri rahana ke bantu inde maragiria ekuyo cukuru ni kuya kwaria githungu na githweri no mucie ni gikuyu ona ni wako ndimwe instruction cia na gikuyu ni ukamwira ndehera irigo riria dadi hiyo nini turaria ngwaci ari kana kamaro akiga mburi ne kuria nguye ne kuria milioni amwe irigo riko tuthie page 8 tugwe judiciary mara ni marathomithia ni marenda kumenya maundu megi uhoro wa mathafu mao na account na induction na kuonio maundu megi uhoro wa wira no riu ri githomo kiu kia uhuthiri wa mbeca ciao ri na mathafu maria budget ya gitigithomerwo Kenya njoroge acha gutire na kundu Kenya judiciary ingithie guthomithiria andu ayo accounting no mathire Dubai, United Arab Emirates, Imarati za Kiarabu atiriri tondu ni andu anene muno ti othe marathire kuo ni andu aria metagwo big wigs ni andu aria ngo matingetaukwo githomo kiu me Kenya ugithi kumathomithia tondu tugithomithagia andu horo wa maundu macio megi horo wa nginya maundu ma communications ri we nae ni uthie Dubai riu ni andu accounts koguo na ithuĩ tũbangĩrwo gũthiĩ Dubai ũrĩa tũrĩkaga interview TV taru marathi gũthomithio governance trends and relevance for Judicial Service Commission, internal controls and risk management. Tondu Dubai nĩyo njoge mũno na maũndũ mau kana acha atakire andu a Dubai marathi kumathomithiria ku ni kuria marathi gũthomithĩrio tutina thina no ũramathomithia kana niki marathomithio ni kuria marathomithĩrio ũguo moyanĩte athomithio na athomithania magathi Dubai tongwĩciria Dubai nĩkuo kwĩna arimũ wega mũno accounting taru state officer ũrĩa ũgũkorwo ena gĩkĩro kĩnene mũno kũrĩhwo mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa kũrara kũu Dubai mũthenya ũmwe arĩrĩhagwo rĩrĩ dola magana mukawa ria rikoma kana mbeca ria riheagwo ri ariheagwo $944 no cikorwo ci mbeca nini muno ikigwetwo na mbeca cia Kimarekani no ngire Charles Wangodu ni ayukire icio ni ciringi 142 magicoka ri per night $142,000 per night na gatheti no nirekaga muno nirafuata horo wa mbeca thengio muno gatheti ya The Standard Njoroge ngani ratite nginya horo wa thabari cia president andu acio magicoka kuma Dubai ri magoka magurite buroti rwai mundu ucio aracoka na 1.8 million allowance cia allowance arihirwo gwa gukoma na kila kindu ka allowance ri akana yo gwerwo nyita tu tuyakanengererwo kuria Dubai milioni 1 na 800 magicoka Kenya na iko mbeca icio twathi tuciheanirwo kuria Naivasha
kinya ndeto icio hau no ici nä ndeto cia igoti-inä nä ndeto cia igoti-inä no nä ngathä roiga judiciary bigwigs pick Dubai for accounting induction by aya nä ya ISPAC nä andå arä a mathomithagia maå ndå megiä å horo wa ISPAC meitaga atä na reke ndore rĩtwa nä andå makä kaine må no nä andå wa accounting na kä niguo ISPAC nä andå nä o ndä retha nä kuga atä ISPAC nä kå rå gamä rä maå ndå macio megiä å horo wa mathabu na kä na accounting nä ho twä kaga å page 10 maitå wa Mheshimiwa Koigi wa Mwere nä arahurå kire egwä two Monica Wangũ wa Mwere nä arahurå kire no kå rwa mä aka 93 pole sana gwä family arahurå kire gwake må ciä Gacura Bahati na Nakuru County pole sana nä å mwe wa arä a marå ire ire bå rå ri å yå na ndahurå kagia Moi nä må rio nä agiagwo må no nä Moi onake ndarä itherå amå tindä kaga takä rä Wangũ rĩ maitå Wangũ rĩ nä andå arä a moä kaine njamba igoti rĩ nä rä arä two rä må rä he milioni igoti nä rä athanire maitå Monica Wangũ wa Mwere anengerwo milioni 2,500 arakuire atarä aneo imagine ma nä akä rä hwo yani andå arä a marå ire ire wä yathi nä marekagä rä rio ndamenya thirikari rĩ ikenda kĩndũ kuma kũrĩ we rĩ through igoti rĩ ndĩceragĩrwo no yerwo ĩrĩhe rĩu rĩ mbeca cia mũkũrũ rĩ nĩkĩ andũ aya no nĩ meho gũthiĩ thabarĩ maitũ wa Koigi egũthikwo atarĩhĩtwo atũretereirie neo milioni 2,500 nĩ ũndũ wa gũherithio kũrĩa aherithirio wa gĩthĩnji maitũ ahurũka icio ndano nĩarĩhwo ndagathikwo mbeca ciake itarĩ ndĩhe ndagatige atwĩra ũru nĩ ũru no athiĩ na marũrũ maingĩ na nĩ ũru mbeca icio nĩ ciume na ndĩrakwĩra ũyũ nĩ maitũ warũagĩrĩra bũrũri na mũriũ tondũ mũriũ nĩ ũmwe wa arĩa managio wega biũ nĩ wathani wa Moi marĩ ciana igĩrĩ Koigi na Kuria nĩ arĩ brother etagwo Kuria erĩ Koigi na Rũtũnga nĩ ririkana twĩ high school man tũigũga nĩ anyitwo nĩ ohwo angake arĩ mũmbunge wako Nakuru arĩ okũu Naikuru nĩ Subukia hĩndĩ ĩyo etagwo atĩa Nakuru North ndikana kahistori kau nĩ karanjũra hanini nĩ ndonire mũndũ ũngĩ akĩruma Koigi ngĩrĩirwo cugari kaĩ gũtarĩ itĩo na heshima. Do you know how much Koigi has undergone? Kuma hĩndĩ ya Eko ko mundu taithitio wa tori andu igoti-ini ni Koigi amuite matura mamutetagira na metagwo Gĩtobu Manyara ni Koigi ona mundu woka kumutambura ni thirikari ya Moi wa Kibaki tondu ni atuĩtwo assistant minister thirikari-inĩ iyo Koigi ni umwe wa arĩa marũĩrĩire bũrũri na mami wao he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Kamarũ rwĩtagwo Twaumire Kũ Twaumire Kũ na nĩ ngũrũcaria nĩ ngũcoka gũthikĩrĩria nyĩmbo icio with a keen eye na wamenya hĩndĩ ĩrĩa nyina wa Koigi augire mĩthuru ĩigwo thĩ haha Uhuru Park magĩtahwo maĩ ciande nĩndĩo nĩguo Mũtipatĩ hokire maigire tũtigwathwo rĩngĩ nĩ Koigi ũterwo nĩguo kũgĩa na Mũtipatĩ akiuga mĩthuru ĩigwo thĩ Mũtipatĩ ĩgĩũka nĩarahurũkire na thĩna ndanarĩhwo mbia ciake na nĩ mekaga ũguo nĩgetha nginya mũriũ arekererio tondũ nĩ ũmwe wohetwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Page 12 tũrerwo Kenya Kwanza is an amorphous party. Kĩndũ amorphous nĩ kĩĩ? Kĩndũ gĩtaramenyeka nĩ kĩĩ? Yani nĩ kĩndũ ũtangĩhota gũtarĩria nĩ kĩĩ? Nĩ kĩndũ kĩnene gĩtarĩ na ũndũ kĩrauga. Tondũ matirĩ wabici yao. It's a briefcase party with no physical or postal address. Unocio raiga ũguo. Atirĩrĩ. The ruling Kenya Kwanza Alliance is a briefcase party with no physical or postal address, the High Court was told yesterday. One ndanyita nĩkĩ nĩ he cira ũrathi na mbere kũrĩ igoti-inĩ wa rĩrĩ Kamau. He andũ mathiĩte magathitanga Kenya Kwanza, makĩenda igoti rĩtige gũtua Kenya Kwanza nĩyo ĩna majority kũrĩa bunge-inĩ. Yes. Andũ a Azimio nĩ mathiĩte igoti-inĩ makĩenda atĩrĩrĩ igoti ritunye Kenya Kwanza mweke wa ukorwo niyo mena majority na ciro uyu uracirwo ni wakiri wega twetagwo Kibe wa Mungai ni otinde uratirikana na ndeto iyo tondu Kenya Kwanza is amorphous kuringana nake UDA ni kiama separate Amani National Congress ni kiama gekado ugo gutire
kiama gitagwo Kenya Kwanza. Acha. Okay. Ndugu ni matho ni interpretation ya watho egotwira. Rugama hau kianda page iyo. Kwina atumia mugwanja maranyitirwo. Niki? Ni andu metagwo sleuths. Akuma DCI. Ishero. They will lay the suspects, including a Ugandan citizen, on Saturday and recovered alleged pornographic materials. Marashutaga pono. Maranyitirwo ko. Kuria Kakamega. Kakamega. Ati marashutaga pono. Eni. Eni. Pornography. Eni. Then masia uratho. Kaya tumia mathuki. Nduga maranyitirwo na makamera. Makioya video. Igua. Kaya andu mathukire ate no igua marahuthiraga ki? Sex toys. Surely. Kaya Kakamega gutare. Tiko mukobera umaga. Tigotenderia ni rucini. Ate ndaciarirwo ni baba ringi. Tucoke page 7 twari hanini ndeto cia Kingi. Kingi ni aroko mothe na ni mukinyu. Na oka ni egukora yuka guthingiraini wa iregi acoke na ni ukona na itagwatia itinerary tumitaga ne busy. Na no iko kama batha ni ekoba aria na present guku acamani na andu matiganite. Koguo bururi uyu witu ri ni wa bata muno ngoro-ini ya Kingi tondu ni waigua nio matwathire. Mami wao Queen Elizabeth atwikire queen ya guku 1952. In fact ari kuria Sagana baba wao agikwa King George agikirwa thi mucii yaretwo na ihenya thumbe o thamaki. Na mami wao ni athana miaka mingi gutire king kana queen uri wathana miaka 73 70 years ni 70. Riu King ya guku na arakinyire hwayo tuko with little fanfare. Riu rucini ru ni akwamukirwo State House ni President William Ruto na akihurirwo mishinga ya gitio. Tukumigwa twi guku na korerwo andu Nairobi ni mukuhingicwo kidogo ni undu wa traffic. Andu koria niki atire na thina mugani-ini ruwi no ne ndakora barabara icoretwo wega no na barabara yaku iracorogwo tuko agairacorirwo tuko barabara ni ngemie wega mwiroreri wata gukora Nairobi one tatari Nairobi ire uwi ona kuhatwo kuria gukihatwo kuria kurari na gufindite raini cia barabara ri ni njokererie na ni jamu ni jamu na wejoroge ungeigwa mugani ni aroka gwaku ri ithe ndukuhata nja kana uge hatwo na uhakirangi ona ithe akiri uguo kuraire gukihatwo. Ndaririkana ibuku rietagwo ibuku twathoma high school rietagwo Government Inspector. Andu meciririe ucio roka ni wega ugicoka gukongeru matehariire. Na riu ri kuratuika atiriri nderigite guku okite maita matatu toguo turatarire nginya muthenya wa ira ni okite guku 1972 83 na ni ari agerera guku 1991 kuma ndio ndari acoka guku ringi kuma atuika Kingi ni ria mbere oka mugani ni rwena ni mwega rekioke kwi mawega maria turaigwa mekuma miari-ini ria kwaria na thirikari tukana tigo undu ria positive wa icera riri this is a global visit ino tire ate ni mugeni oro uguo woka uyu ni mugeni munene muno na ni mugeni ukona kirito global attention ni kuga thi yothe ni kumurumirira oka Kenya no menye nowe bado mutongoria wa mabũrũri ma wigwa magitwo Australia, Commonwealth, Canada, mabũrũri ta macio Barbados, Jamaica koguo okita guku ri ni uhoro munene yes mabilioni ma andu ni marafuata uhoro ucio na no ho tugukiona investors kana aigithia oguo na tone gwekekire uria gwekekire hindi yo ri aliyopita si ndwele tupokea mgeni ispake mina gariri Institute of Certified Public Accountants of Kenya ni andu a mathafu ni nyuma very sure ni andu a mathafu ona ndaririkana ni mundu witwo muratako witwo Dr. Githae kabisa koguo riu ni marerire judiciary thie Dubai ikamathomithiria kuo he mundu wa Kenya rugano ruru wa kuria kundu gwitwo Kakamega arigwo kaina magugicoka magitucambia rucini ni madamu gwitwo Jackie Gorgeous nao Kakamega sasa wanachoma haya Tina Christine mwene Nyahuru no amuona ni ndaona mundu cio wakwa wa ngogoyo muno yajira ngogeije no he mundu wajira ati ndenda ndimugweteretwa tamaka school fees ni nyongerere no igwa president yaregire school fees ndikongererwo structure ya school fees ironania ni mongereire ni atutumire niko
Gikorwo wina tutumire. Tutumire na iko ni thukuru ya muingi. Cia private teacher ya public. Yeah. Kugereria haraka. Kigumo yurite karithi gakongoya. Yo yaga ni kirathi. Uyu ni bote wa gathakia wa njira uguo. Dr. Paul Kifisho. QBA. Dr. na uhariririe topic njega ya kwihariria. Ni tuhuthagira mbia nyingi muno hindi no ya thiguku. Niguo. Tugaitanga mbeca. Tugacoka ninge kwirira January. Ndi amenya ndenda gwita ndagitari Kifisho. Tuhote uhoro wa uko twi frugo. Niguo. To kama kuringana na maisha mahana no nginya mundu enyitie muthiori. Tutigaitanga uhuthira tu kiria ubatie kuhuthira. Kiria utabatie tigana na kio. Ni undu wa rucio no niguo kwagira njoroge. I'm sure tutiguthi muno. Ko kwagira. Mundu gwitwa Wanango ni arika na kuritagwo government inspector. Ni undu wa Lestakov na Yusuf his servant. Wajokia miaka igana we mundu gwitwa Wanango no amuona i arikuri arikiview. Ya mwisho reke thome ya mwisho nigetha tugithie nigetha ithare thigire ndaikore tukorwo nao. Ya mwisho ni ya mundu gwitwo arajirita go Reverend Njoroge Gwandaru wa People's Church Kagio. Arajira ngeithiria Kamau ni ageitheka. Kamau amesalimika kabisa. Riu ri no wa nguku riu ucio ni mwe nake ni thaigire ngukorwo no thaigire na nthi gukorwo no memerekia murihire tukona kambuni ya Uwezo Lands na tukorwo na CEO wao gwitwo Samuel Maina na tucoke tukorwo na Marieri na director wake ugwitwo Kevo kana Kevin tuko tukiaria uhoro wa wendia na uguri wa migunda itharia thaigire na nthi turugamirwo ni kambuni yo ya Uwezo Lands ndugathi haraya nike watheka ka watumirwo kama sisi kahana atia kega muno kare ka salio salio lako sasa ni baki lako sawa. Good morning. Thank you. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all.